Twairwo ne Ngai atia. A very good morning, good morning, good morning. Kenya na Koraya na Kenya. How are you doing? How have you been? Negua Ngai. Okay, abata igoro Ngai wakwa. Hey! Are you ready? Good morning. Good morning, metaboine akameme kayoka moigeta fadara ne agoshajamuka the 12th of May 2025 ndirehoka Ngai ni akomenyereire kuma itigana na agakoro mwega kuri we nie Ngai ni enjagireire muno na ngakena muno ni gucokereria goko gwito goko ne kuo tokenjerwo mbue goko gwa kameme kayoka moige nigetha tukoro tugicajamuka nawe muthikiriria wa kameme kayoka moige manze sema vile ni makumis wewe goko Kenya na Koraya na Kenya. A very good morning from your own madra hen aliacha hizi chick juu pia zenyewe zimemeza pembe lakini akaona hii watoto hii wacha nirudi na nikio ndego kuna ganyiha gacokeria Ngai ngatho ndikoretwo ndi moru na nituguthie tugicanjamukaga itharia mbere njigwe we uhiana atia ndi na computer njeru ya 20014 na kuria gwetagwo Kameme FM official fan page on Facebook na waona mnatuma mamunju na malavi emoji. I love you right back. I love you so much. I've missed you. Silent listeners, a very good morning. Diaspora mafanza reito makombo forori ma ogani mwetekero ne teri wako ithu na ithu toshajamuke kumania riu ginya riria ciri handa tha 8 na muthenya wa umuthe ni muthenya wa Jumatatu. Karibuni nyinyi wote tokoro tugishajamuka. Karibu nie jetagwo Mother Hen aka BBT aka nidahiko kwa riu ndegoko dauga watoto wa mulimo tuperekane nao mpaka Canaan nie ndekerea. Good morning. Stacy, good morning. Good morning. Hey, yeah. Ebe imoke mire. Stacy, good morning. Good morning, mommy. Men are strong, men are strong, men are strong, men are strong. Good morning, Tim. Kuna biru. Aliyedirada kwa
Aya Dewan na ngori. Good morning. Hi, Stacy. Yes, mami. Gutire na Asa. They are called tears of joy. Karibu. Good morning. Kenya best Stacy kiheo. Oh. Anigetha arikie kurira uri mwe basi. When I was away, men don't cry. Men don't cry. Stacy was calling me every day. Yeah. Mena gatonyo Wambogo men. Yes. Na goni. No wale dakinyia. Or na Bishop Ben iyo. Iyo tu. We don't ahurira. Stacy nyabe go kiheo giaku haha. Nigetha urikie. Oh. Kurira uri mwe mshikia hapo technical team. Do the honors. Na ikona kaka kitu. Oh gosh, thank you so much. Okay, kiore mwera ucio. Na no wekere ha ukiinuka. Ima. No ere baba kugire. Ndugaye tinyero security. Thank you so much. Igora go gutaire tu aya no. Afegi. Nezi fold. Nezi fold. Kana nezi lining. Good morning. Good morning. Mutoraga atia. Tori okwega Mutakora to mukiria. Mutakora to mukiria Spencer. You master, good morning. I've missed you. I'll bring you something tomorrow. I've seen you had missed me. No kohorera tarahuragira. Okay, I can't call you. It's a entitlement. Where should I? No. Okay, you see, you cannot just wake up one morning and leave me. I was on leave. Na mwati deka wega muno jokeria mzima gatho. Yes. Bebe ito yako ria Nakuru County. Amen. How are you? We are good. Bebe one na tutwarire wega. Yes. Wacokeria Ngai gatho. But why should you do this? Oh yala atia. No, atire bata undehere kindu. Ni ndukahake. Ogo we na biru rari horihe. Ni nyambe kwende toirie ni cicigite guku ni. I'm not happy by the way. Yeah. Nitokire ngima ya Spencer. Tuna ngima mutu wa Spencer. Yeah. Ngima ne ya Spencer. Igira duka-ini uhoro cio ne njui wewe na huo. Supermarket, Quickmart, Clean Shelf, Naivas, kwa Muiga wa ABC, kwa Sam. Sam West. Distributor as all the ogore ngimeo na toroiga ngima ne ya Spencer. Nigukura riria tuguka gucanjamuka tiga Friday no. Friday no nigukura kuria tugathie Rwaka. No erenge. Yes. Nigukura kuria tugathie gucanjamukira. Yes, na Spencer. Na Spencer. Thank you. Maguta tutirakenyua maria manjerire ngathagererie Mashell. Maguta ne Mashell. Na ihenya. Yes, maguta mega magikiro kia iguru raingira haria Shell o yothe hakuhi nawe. Yes. Na wega wa Shell to kinyuro kia maguta tu. Ni kundu gukora kwina KFC, Chicken Inn, Dukas, supermarkets, pharmacies na motungata mangi maingi. Ni ukumakora thiini wa Shell. Thank you. Ugo watu akunywa maguta, ukanywa maguta uguo. Ingira kinyuro next. Gia Shell petrol station. Very good. Thank you so much. Karibu sana. Leo rehe horo. How have you been, guys? Stacy, aya. Binyoga korora. Ikago kukoya. Tahato nyamuta tu wa Stacy. Tu sabia? Eke. Broka tu. Yomo kwenda kuinuka. Tu tu atwa piripiri. Ipatiraina. Gonna PTSD. Stacy ni ukihigura kiheo giaku later. I will. Thank you so Onani na much. kiheo ndirareheirwo ni ndama. Wow. Tutu tweri. Ndama mera ati indo nyingi. Nawe ne ndagwetirie giaku na ndire ndiraigua kiuga. Ukire. Wani ndama ni andu maneire giakwa. Onani ne ndirareheirwo ni ndama kuria China. Orareheirwo igiri. Ndio kana. Ndio kana gucoka guruka twitu. Ni hurira twenda.
aya koirera ngoro atwetie kau nä kahä å ngä kanyamå karatwendo kau nä kahä direct kana mahatha kana mahatha. Thank you so much Dama Mobile, karibu sana. God bless you. Thank you for the many messages. Yes. Thank you. Karibu sana naziona, asante. Niko nyumbani. Welcome back. Thank you. The beasts. You know. East or West? Mlima Beast. Home is the best. Yes. East or West? Home is the best. Welcome home, the beast. Thank you so much. Yes. I missed you like nobody's business. Yes, we missed you. Imagine. Imagine ndai karago kinyago na trade kana kuhurire gwira ndumire bisa. Urona to tararikara kinyara mundu akwa hana. Hey. I am there. I'm happy to see you. Thank you. You're looking gorgeous. I've just lost 2 more kilos. Yes. Twina pop mwero. I was away. Yes. Gutire na maundu maingi ngoretwo namo. I am refreshed, ready to shanja moka. Inyo mokoretwo muhiana atia? Ithe turi agabiyo Ngai ni atumenyereire. Sikinya ni aragucia microphone arie. Ararie oguo, arathi oguo. Gocagwa iguo. Aria mwana. Mukoretwo muhiana atia mama? Koretwo twi sawa. Ngai ni amumenyereire. Ngai ni atumenyereire biũ na tukamucokeria na nĩ mũtindĩkĩte show wega. Twatindĩka wega biũ. Athikĩrĩria nĩ ega. Na nĩ mahorerete. Ndonire makĩnjikia kũu makanuma. Nĩathi akĩũmaga. Rũciũ makauga oi Ngai mami. Rũu rũngĩ makauga na Gĩthweri kwani ni yeye anaendaga haja fupi tunapanda. Rĩu thaa ici marauga welcome back. My emoji, my love. I love all of you. Yes. Karibu sana, leta chai uniambie kumekuaje. Tutikoragwo na cai. Aca, twacenjirie. Haya. Monday gĩtuĩka Thursday. Haya. Tũtinyua cai. But while you are away, a lot has happened. Tunarika. While you are away. Wewe ndukoretwo radio-inĩ we. Ndikoretwo kameme-inĩ for sure. Wewe ndukoretwo social media. Koretwo ngirĩte ki. Wewe ndukoretwo gĩthi magongona. Ngaikia kamwe by the way. Kuma rĩrĩa wathire rĩ. Andũ matirakĩhũra thimũ makarekondwo. Watinda hau we atĩ nĩ kũhurũka nĩ yaku mwene. Ndiagerwo mlima Queen is back. While you are away. Rũciũ manjĩte wa Mabiru. Wa Mabiru na no rĩu reke mawakiri moke. Ũigue hau. Mabiru ũcio mageca ũigue Mabiru. Hau. Reke ngwĩre. Kuma wathiĩ rĩ. Kuma wathiĩ. Ndaigua koina rwĩmbo. Ahecio. Kuma wathiĩ rĩ. Andũ macanũkire. Thikũ icio ũkĩhũra thimũ rĩ. Ndĩrahinywo nyamũ karekonda. Andũ mena thimũ igĩrĩ ta yo wĩnayo. Haya. Oh my. Ũkĩhũra ĩno rĩ. Ĩno ĩngĩ karekonda. Jesus. Ndakĩrekondirwo. Ici nĩ cia goro ici ndiko rekondi nacio nĩ. Nĩ marekondanire. Atĩa. Ngari ĩmwe. Haya. Ũrecira nake kũigua akiuga atĩa. Atumia ona ndũngĩmenya ũrĩa meciragia. Atĩ mũikarĩte hau mwĩciragia Maihura Tete nĩ mũthĩni. Hura Tete no. Kila siku tunapata juu Hura Tete rĩ. Wewe watigire wamũherĩtwo Habakuku tũrarĩtharirie. We deleted it. Turamwetha Hura Tete. Hura Tete tunaenda. Auirio. Imagine mũthuri wakwa nĩ mũthĩni. Meciragia Hura Tete nĩ mũthĩni. Meciragia Hura Tete nĩ mũthĩni. Kĩu nĩ tonga. Rĩu no ũcio ũroiga ũguo. Rĩu rĩ. Nĩ Mia Moro David ona kĩrĩ tũramũcenjirie rĩtwa. Aretwo atĩa? Nĩ tũramũcenjirie kĩa kwĩre. Nyandĩkaga handũ marĩtwa marĩa ndacenjeria andũ. Ona kĩrĩ tũramũcenjirie. Kĩrĩ tũramwĩta Firirida. Tũracenjirie rĩtwa. Kĩama gĩa athuri. Twatanĩra kamũcemanio. Tũramahe marĩtwa magapanju. Kĩrekondwo. Akiuga reke ndĩmwĩre. Acio mona mũthuri wakwa mũthuri wakwa nĩ gĩtonga. Kwanza ruo yaragia ũguo na ihenya. Acio mũthuri wakwa nĩ mũthuri. Mũthuri nĩ gĩtonga. Hanyu. Mũthuri wakwa no akĩra na tiga ruma panjera mau kana mapanjera mũthuri wakwa nĩ na Lexus. No thaka maracira nja gukomia. Hura Tete nĩ arathi kĩoro.
Kai Kenya gutire stress. Tũikarĩte ũguo ruo yarĩkia gũteithia rĩ ĩno njogu Uratete. Huratete rĩ arĩkia ũrĩekaga rĩ tũrĩ o hau kumbe atĩ ona nyĩmbo ti ciao ici mararonchaga Ndi kwenda wako. atĩ nyĩmbo ici ciaronchĩtwo 2002 Yogonira. atĩ maroka mareka exchange mareta kamucamanio we nĩgetha tũgĩe indo rĩ kĩa kũrĩa rĩ mbũrũrũ ũthiĩ ũroncha kũrĩa kĩ Blue Spring Ni muratira. mararoncha Kai. mararoncha Kai ngoragwo ku. reke mambie gũikanĩria irumi rĩu Aya. rĩu rĩ kwĩna German Shepherd ndue kũrĩa ciauma nĩrĩkĩ kwĩrwo bũrũri ũrĩa ndũngĩmenya ona maũndũ mangĩ marahĩtũka mũndũ kaigua to kũgũrũka anga German Shepherd President yetu wa Kenya kana mutio we. orauga kana tũra Kenya na rĩo gũkũ na nginya na hingũra airport Naroko Mama cia German Shepherd. German Shepherd na yiko. Watukanga kwĩna German Shepherd German Shepherd makiaria horo wa German Shepherd rĩ ũkaigua nĩ mahutia sponsor witũ wa macũrũ wa spares ũkaigua nĩ mamũhutĩria kũu thĩinĩ ona tigana na icio gũtirĩ mũndũ irateithia turenda iria iraka bũrũri ngai iria iraka bũrũri rĩu ona tũrarigwo atĩrĩrĩ we ũreciragia atĩa wĩna kũu thikũ icio ciothe ũgatiga andũ gũkũ na nĩguo maũndũ maingĩhire gũkũ tondũ kũrathiĩ atĩa rĩu tũikarĩte ũguo rĩ mũrataguo your best friend ũrĩkũ ũyũ ũraingĩrire wabici ya mũnene wa bũrũri mũnini wa ti mũrataguo Mr. President nĩwe nĩ gũthongomanire haku mwande kũratuĩka atĩrĩrĩ haku we ũkuona ũrĩa ũtarĩ wona kũratuĩka atĩrĩrĩ igoti nĩ rĩratuire cira wa Munyoro rĩa Apiro rĩuga atĩrĩrĩ mũthuri ũcio rĩ mũrataguo rĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo obici ĩyo ya deputy president no bati gũkorwo kũu wa Munyoro rĩu arabu rĩu ona andũ nĩ mabangĩte matongoretio nĩ irongonya kera nĩ marathikwo mũthĩ kũmũruta ona kĩrĩa kĩratũmakia nĩ rĩrĩ nĩguo twamaga kubai waku rĩ gũgũcoka gũikare atĩa rĩu rĩu ndanakorwo aingĩra nyũmba thĩinĩ kubai ũyũ rĩu wĩ kũu rĩu hega mbica ndĩrorete mamwĩkĩrĩte nguo cia kubai mamĩkĩrĩte nginya gunfoot na kanyamũ ga kubai ya ngingo rĩu ndatũroria rĩu ndanakorwo aingĩra erera wa Munyoro kai gwĩkũ kai twĩkwo ingĩra tamakama rĩu tũgĩa tũmakia rĩrĩ ndarĩ aingĩra nyũmba ĩyo kuma rĩrĩa wa Munyoro umire tondũ wa Munyoro nake rĩ arugagĩra na ngũ sitting room kĩhagia mbembe Narahũrĩire nakũhũrĩire ona rĩu innovation ĩtige gũthiĩ na mbere njũrĩte kana nĩguo nĩ ndĩraingire thamaka kwĩna mwĩhoko wa Munyoro ta gũcoka kũu rĩu ona tũrarigwo atĩrĩrĩ o rĩrĩa enda kũrugũria kĩama nĩguo maũndũ make marenda kwagĩra rĩu gũtigĩra ũ tũtarĩ twauma harĩ icio rĩ kwĩna andũ mararirie nenda-inĩ marauga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ ceceni cia Gĩkũyũ atĩ handũ hatwarie maũndũ ma bata ma gwaka bũrũri ma siasa ciaragio nĩ ateti atĩ ithuĩ no cai nĩ tuokĩrire tene makoya mbica yaku na yakwa makandĩka Gĩkũyũ we are lost we wake up very early in the morning to listen to these shenanigans atĩrĩrĩ ithe tũtingĩaria siasa twakĩmatigĩire kũratuĩka ithuĩ atĩ ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũhana hatirĩ ũhoro rĩu ũcio nĩ ateti
Yacio ni ateti. marenda ithuĩ twĩke siasa Eh. ithuĩ nĩ tũĩ kũrĩa ngoro citũ irĩ Eh. na tondũ twaria andũ aitũ maumĩra makamoraga rĩ Yes. ithuĩ reke tũnyue cai Ndio ona kora tutiranyua ria. 2027 August Yes. nĩ tũgokĩra na nĩ tũgatua matua maitũ. ithuĩ nĩ tũnyue cai Ningĩ rĩ. tũtingĩruta wĩra wa ũteti Of course. mũndũ nĩ arute wĩra wake Nyona itaki MP wa gwitũ. skip ona kakwa gwitũ etagwo wa mũhĩa skip Ona turi hau ri. O ucio Kubai. Yaranegenia ruku. Ruku ndaragithire handu mararĩ mũcemanio. Ruku arambia gwĩtia bara. Araruga mara mwira Ruku ndenda gũkania mũno we. Omenye we Ruku we nĩ watuĩkire CS we ndũrĩ MP. aramwĩra atĩa Aramwira ndagukania muno. Mambo ya kuchochea serikali uachane nayo kabisa. Wewe ni CS. Unasikia? Rosi ni arauga atiriri ati ndareraga Ruku areraga muturi. I am so Ni gakua njiguwe ruo. tũigua ruo gũkĩrĩ na maũndũ Riu turi hau ri. Icio na ndingĩkwecieta mucene. Ici nduĩka gũthondekere thinema. thondekera mandiĩrĩga thenema please please Nduĩka kwĩrorera thenema. mazina venye nimemiss Haya. Ndina thenema. Haya right. Alright, mtazamaji, msikilizaji. sponsor ni Wambui wa Nyũtũ Ni wewe thĩinĩ. na arĩa othe meratwandĩkĩra Yes. nĩ aingĩ Karibuni Musa, sana. Don wote rwathi witũ Yes. arĩa othe me 2001 for Facebook all the Qdutho Karibuni sana. Chandamoka Yes. homecoming baby top tuweke homecoming Ĩno nĩ homecoming. ya thenema aya ekelea cinema Right. Bash. Mtazamaji, msikilizaji, ni katika mwanzo wa sinema. Hii ni romantic cinema. Imeandaliwa Pin Location Malindi. Starring tunamuona pale Nancy Wong. Ukipenda zaidi Nduki Moto. Kidogo pia tunamuona pale ukipenda zaidi. Huyu ni pande wa Kimoda ama ukipenda Kila. Jamani mrefu futi 7 ni giant. Kumbuka huyu jamaa ambaye mnamuona hapa pia alikuwa kwa movie ambayo tulikuwa tumemwandalia ya Mia Morda Mivida akiwa pamoja na the 24 Wise Men. Kwa jina ni gynecologist. AKA Ukipenda zaidi miguda ndithiraga ni guthandura nuo. Makosa. cheki maneno Tunakuingilia upande wa Malindi. chairman wa the 24 Milayas for Milayas Academy wa Kaniaru University Wanakuingilia Malindi, wanaingia na ndege na kulanda. Cheki maneno, unawaona wakishuka wakiwa na nani? wako na Nancy Wong, ukipenda zaidi Duki Moto. Wako na Duki Moto. Kuna Evangelist. Jesus. Huyu Evangelist bado hatujakuja kufafanua jina kabisa. Habari ambazo tunazipata zinasema ni Evangelist. Tutakuja kumjua tukiingia ndani ya movie. Wanashuka pale Malindi Airport. Ting, ting. Wanakujiwa na shofa. Wameenda kudhandorana migonda. Bagi zao zinachukuliwa na kuwekwa nyuma ya ukipenda gari kwa jina Velfire. Wanapelekwa moja kwa moja hadi kwa room, wana unpack na kurefresh. Jesus.
kidogo wanasema wajiekelee. Msikilizaji, mtazamaji, room ni moja. Wanajiwekelea. Kumbuka kwa sana sana Malindi kuna joto. You have to be easy. You have to be easy. Na baada ya masaa matatu wanachomoka. Tukiendelea ndani ya movie, Nancy Wong anaonekana akiwa stranded. Huku anapiga simu na haichukuliwi. Anaanza kutuma text messages. Huku anatuma text messages. Alafu fast forward movie tunaona 2 years later. Nancy Wong akona bouncing baby boy. Kulingana na Nancy Wong, alikuwa amepromisiwa gari, nyumba Kilimani. Alipromisiwa wakiwa wapi? Wakiuza hii mashamba ama wakikogoa mashamba? Wakati walienda kule kuona shamba, kidogo walipark kwa room. Sasa pale wakipunga hewa, fani kizunguka, ndio akaambiliwa. Kulingana na yeye akaambiwa, nitakupa gari, nyumba Kilimani, na kazi mzuri. Moving on. 2 years later, Nancy Wong analia. Akiwa na bouncing baby boy. Anasema ako na depression. Anasema mbona bro, kazi ni kutenga. Na tulikupa kura. Tulipanga laini masaa 4. Police station ni Malindi Primary School. Tukachomeka na jua. Tukavumilia. Na ukatenga gari, ukatenga nyumba, na ukatenga kazi mzuri. Sasa Nancy Wong kwa cinema anaomba justice. Anaomba sasa, tafadhali munipatie gari. Munipatie nyumba. Sasa ni gynecologist anaambiwa. Gynecologist mwenyewe ndio anaambiwa. Kwa sasa gyna hajaongea. Nafikiri ndio anajaribu kutafuta zile vitu za masikio. Vitu za kupima. Lakini ametetewa. Kumbuka kuna wakati tukirudi kwa sinema nyuma kidogo, alikuwa among the 24 wise men wenye walienda kutoa ma-in-laws kwa shamba. Watch my back, I watch your back. Sasa ukipenda zaidi Urateti amebonga. My friend, my brother. Ugayalani mo. Uratete anasema uramaki yondeki. Tuko pamoja bro. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka muigi. He should do the honorable thing and resign so that he can now allow due process to. Hiyo mambo unaniambia hapa. Sasa wewe sio mbunge tena. Wewe ni waziri. Mundu ucio ndagatukuwe wana ni atuhenirie no tucokie karara karumiru kiama gitu riu gitayari.